Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ guoya, nayo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ kiumia gĩkĩ gĩothe. Tũraria ũhoro wĩgiĩ guoya. Ira nĩtũronire nĩ kũrĩ mahinda maingĩ tũrĩiguaga twĩna guoya rĩrĩa Ngai arenda twoe ikenya rĩa wĩtĩkio twĩke maũndũ mana, tũrĩiguaga twĩna guoya, no ira aratwĩrire twĩke ũndũ ũcio ona angĩkorwo twĩna guoya. Wĩtĩkio nĩ gwĩka ũndũ mũna ũrona wĩ mũritũ ona angĩkorwo nĩ ũretigĩra. Ndwarĩ ũhoro mũhũthũ wa Ibrahimu kuoya Isaka amũrute ta igongona, no tondũ nĩendete Ngai na nĩamenyaga Ngai nĩwe ũtongoretie mũtũrĩre wake, Ibrahimu nĩekire ũndũ ũcio ona angĩkorwo arĩ na guoya. Ndwarĩ ũhoro mũhũthũ wa Mwathani Jesũ kũng'ethera mũtharaba, reke ngwĩre nĩ arĩ na guoya wa ũmũndũ, ona nĩahoire o maita matatũ gĩkombe kĩu kĩeherio kuma kũrĩ we, no nĩekire ũndũ ũcio ona angĩkorwo arĩ na guoya. Handũ ha Ngai kweheria gĩkombe amũtũmĩire mũraika amũmĩrĩrie. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra my brother na my sister, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka in our lives ona tũkĩiguaga guoya, tondũ mũbango wa Ngai nĩ twĩke maũndũ marĩa atwathĩte twĩke ona angĩkorwo nĩ tũraigua twĩna guoya. Ngai angĩrotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ kũgĩa na guoya nĩ kũrehaga kwaga gwĩtĩkia maita maingĩ, na mehia marĩa twĩhagĩria Ngai nĩ makwaga kũmwĩtĩkia. Na rĩrĩa weka ũndũ tondũ nĩ ũraigua guoya, nĩ ũtuĩkĩte guoya ũtuĩke ta Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Opposite ya faith ti fear, opposite ya faith ti unbelief, opposite ya faith nĩ guoya. Tondũ guoya nĩguo ũgiragia twĩke maũndũ marĩa Ngai arenda twĩke. Na njuge atĩa? Njuge atĩ guoya nĩ ũtũmaga tũhĩtĩrie Ngai, tondũ guoya nĩ kwaga kwĩhoka Ngai atĩ ũndũ ũcio Ngai aigĩte nĩekũwĩka. Ũkona ũndũ ũcio wĩ mũnene gũkĩra Ngai waku, ũkona marimũ maku marĩ manene gũkĩra Ngai waku, nawe ũgatuĩka wa kũhĩtĩria Ngai nĩ ũndũ wa guoya. Noguo nĩguo ciana cia Isiraeli ciekire rĩrĩa matũmirwo mathi magathigane bũrũri wa kĩĩranĩro, na makĩona marimũ, makĩona matũũra makĩtwo na thingo nene, makĩigua guoya. Kĩrĩro kĩao kũrĩ Musa kĩarĩ nĩkĩĩ kĩratũma ũtware kũndũ kũhana ũguo tũthiĩ tũkaninwo? Makĩaga kwĩhoka Ngai ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ kao, makĩhoka marimũ na matũũra manene ma bũrũri wa kĩĩranĩro, makĩgĩa guoya. Na kwaga gwĩtĩkia Ngai gũgĩtuĩka mehia kũrĩ o, kana gũgĩtuĩka kĩ? Guoya ũgĩtuĩka wĩhia kũrĩ o. Kwaga gwĩtĩkia kwa guoya. Tondũ rĩrĩa wagĩa guoya nĩwagaga gwĩtĩkia Ngai. Guoya nĩ ũkũ-blindaga, ũkaga kuona hinya wa Ngai wa gũgũteithũra, ũkaga kuona ũhoti wa Ngai wa gũgũteithia, give into fear. Kwaga gwĩtĩkia kwa guoya. Maandĩko matũrathi no ibuku rĩa Ndari 14 kuma mũraini wa mbere atĩ ũtukũ ũcio andũ othe a kĩrĩndĩ kĩa Isiraeli makĩrĩra manĩrĩire na mũgambo mũnene. Andũ acio othe a Isiraeli makĩnuguna nĩ ũndũ wa Musa na Haruni, na kĩũngano gĩothe gĩkĩmera atĩrĩ, narĩ korwo twakuire Misiri kana werũ-inĩ ũyũ. Nĩkĩ gĩgũtũma Jehova atũrehe bũrũri ũyũ atũrekererie tũragwo na rũhiũ rwa njora, atumia aitũ na ciana citũ megũtuĩka a gũtahwo? Githĩ ti wega tũcoke bũrũri wa Misiri? Nao makĩrana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũthure mũtongoria tũcoke bũrũri wa Misiri. Makĩgĩa na guoya. Rĩrĩa merirwo kũrĩa kwĩna marimũ, kũrĩa gũtariĩ kũhana, makĩgĩa guoya, makĩaga gwĩtĩkia atĩ Ngai ũrĩa wamatongoretie hau makinyĩte nĩwe kũmatongoria. Ngai nĩagũtongoretie mĩeri 7 ya mwaka wa 2024, ũkagĩa na guoya wa haha kabere, ũkaigua narĩ korwo, ũkaiga narĩ korwo ndahurũkire hau kabere. Na reke ngwĩre maita maingĩ wagĩa na guoya nĩwĩthirimaga mũtino. Aya magĩire na guoya magĩthirima mũtino. Marimũ matarũĩte namo no kwĩrwo merĩtwo ũhoro wamo magĩtũma metigĩre. Matũũra makĩtwo na thingo nene matonete, no nĩ kwĩrwo merĩtwo ũhoro wamo. Maũndũ maingĩ marĩa wĩtigagĩra ndũmonete,
nĩ gwĩtigĩra ũretigĩra, nĩ kwĩra ũrerwo, kana hihi nĩ gwĩciria ũreciria. Na rĩ korwo Ngai atũteithia na atũhe grace to overcome maũndũ marĩa twĩtigagĩra, tondũ maũndũ marĩa twĩtigagĩra nĩ mokaga makaga gũtũhe wĩtĩkio, nĩ mokaga makeheria gwĩtĩkia gwitũ, tũkaga kuona Ngai, tũkona nĩ wa maũndũ macio. Ngai nĩ arakwĩra mwĩhoke, ona angĩkorwo nĩ ũretigĩra, ona angĩkorwo nĩ ũraigua guoya, ũrerwo gũtirĩ mawĩra, mwĩhoke, ũrerwo gũtariĩ kũhana, mwĩhoke, ũrerwo thirikari ĩtariĩ ĩhana tena itiraheanwo, mwĩhoke, o ũrĩa maũndũ mahana, mwĩhoke, tondũ nĩ mwĩhokeku. Na reke ngwĩre ũngĩmũcũthĩrĩria, wage gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa ũretigĩra, nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai. Wambĩrĩria gũcũthĩrĩria maĩ marĩa ũratembea igũrũ rĩamo, nĩ ũkũhotwo. No ũngĩcũthĩrĩria wĩhokeku wa Ngai, nĩ egũkũhotanĩra. Na reke ngwĩre ũrĩa wanagũkua akagũkinya hau ũkinyĩte ndanogetio nĩwe, no egũgũkua na nĩ gũkĩa ũhotani. Wĩhoke Ngai, ndũkage gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa guoya. Mwĩhoke ona angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna guoya, Ngai nĩ egũkũhe marimũ macio na nĩ egũkũhe matũũra macio, korwo wa mwĩhoka. Ndũkeheane kũrĩ guoya waku. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmenyia kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra nĩ kũrĩ maũndũ marĩ tũkoraga tũkaigua guoya, na rĩrĩa twaigua guoya tũkaga gwĩtĩkia, ũcio nĩ wĩhia. Nĩ kũrĩ kwaga gwĩtĩkia kũrehagwo nĩ guoya. Mwathani tũteithie, tũmenye wĩ mũnene gũkĩra maũndũ marĩa twĩtigĩrĩte, wĩ mũnene gũkĩra maũndũ marĩa tũngĩciria ona kana marĩa tũngĩthugunda, na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkora we ũtangĩhota gũtũteithia. Tũhote tũteithĩtio nĩ roho waku. Thengiũ nĩ ũgũtwarĩria, tũteithia my brother na ũteithie my sister, matikagithi kũrĩ maũndũ marĩa maretigĩra, no magũcũthĩrĩrie we ũhonokagia arĩa makwĩhoka. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkunyĩte na hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa message na comment icio ũrandũmĩra, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ndũkanage gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa guoya. Rathimũ nĩ Ngai. Asante sana. Thengiũ.